ndeto ingĩ ningĩ nĩ ciakorwo ikiumbũka ciĩgiĩ kĩhumo kĩa mwaki ũcio watũthũka kũrĩa kambuni kana warehouse ya Mũrage Furniture Ruiru, na mũndũ wakorwo agĩtuthũra ndeto ici ciĩgiĩ kĩhumo kĩa mwaki ũcio nĩ blogger ũĩkaine mũno ũgwĩtwo Mwangi Mũthiora, na ndũmĩrĩri yake yakorwo ĩgĩũka o rĩrĩ Kenya Power, kambuni ũyũ wa thitima wakorwo ũgĩcũnga Akenya mũhera nĩ ũndũ wa interruption ya thitima ĩkorirwo ĩkĩhanĩka ũtukũ. Gũkorwo ngĩkuoti ũrĩa Mwangi Mũthiora akorwo akiuga ũhoro wĩgiĩ mwaki ũyũ watũthũka kũrĩa kwa Mũrage, agĩtag Mũrage na kuga atĩ Mũrage had invested heavily in machinery in his Ruiru branch. If it's true there was unprecedented power surge along the line that serves his warehouse following the night-long blackout, he should not hesitate to sue Kenya Power. Ndũmĩrĩri ĩyo ya Mwangi Mũthiora ĩgĩtiga andũ makĩrĩ very confused kana hihi nĩ ma interruption ya thitima nĩyo yakorwo ĩgĩcũngĩrĩria mwaki ũyũ gũtuthũka. Gũtikĩrĩ ndũmĩrĩri official ĩrekereirio nginyagia ihinda rĩrĩ, no nĩ tuona kambuni ya kũhoria mwaki kuma gũkũ Kiambu County ĩgĩkinya mwena ũyũ wa Ruiru na gũkorwo ĩkĩhoria mwaki ũcio, na nĩ ũkuona indo iria ciagĩkorwo igĩtharwo kuma thĩinĩ rĩrĩa mwaki ũcio ũkorirwo ũgĩtuthũka, na eventually twakorwo tũkĩona Mũrage nĩ ekinyia thĩinĩ wa kĩganda kĩu gĩake, na akĩrĩ very surprised and seemed very confused, na akĩrĩ na ihoru rĩingĩ mũno nĩ ũndũ wa mwaki ũcio, na Kenya nĩ makorwo makĩmũmĩrĩria mũno kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria thutha wa ndeto ici itakĩrĩ njega ciakorwo ikĩmũgũtha kĩroko gĩkĩ gĩa gũkĩa. Ũmũthĩ nĩ ndeto tũrathiĩ na mbere na follow up, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũnengereria ona ithuĩ tũgĩtũma pole citũ na kũmĩrĩria Mũrage mũno, na nĩ matũkorwo tũkĩmenya nĩkĩ gĩkĩ gĩagĩkorwo gĩgĩcũngĩrĩria mwaki ũyũ, na tũrehoka gũtikĩrĩ na mũndũ wakorwo agĩte muoyo wake kana akĩgurario kumana na mwaki ũcio.